Kamite ya ithurano na mihaka ABC Kuria bunge kemituki hari kuhitukia mitaratara yothe ya watho igimaine na githurano kia mwaka twerekeire niguo kumahe ihinda riganu ria kwihariria. They will be handled in a professional manner, in a very free and fair manner. The contest has been framed and we are ready for this contest. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kwiranira wa murani wa kiama kia UDA ugakorwo wi wa waragania guku mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuria ria marashindana nake mariririe maundu mangiteithia muingi. Maafitha eri a borithi a muhohio kugurario uru mwena wa Ormoran thutha wa gutharikirwo ni ekinae mari mihango-ini ya urangiri thukuru-ini wa muthingi wa Tumaini kaunti-ini ya Laikipia. Na kieha na maithori kugumira family imwe itura-ini ria Matopeni mwena wa Kayore guku Nairobi thutha wa ciana igiri cia miaka 5 na 3.5 gukorwo ikuireire itangi-ini ria mai. Macio no mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutaratara wothe wa mutamburuko wa mohoro ngwihoka ni ugukorwo gitwarana hamwe nanie gwa kahinda gatanyihiire ndagika 50 ukinyandikagira gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 ona kana gwa 21182 menye uria watinda na watinda ku muthenya wa umuthi mwathiriri na njira ya ciiko uria tugukorwo tugiteithania nake hetagwo Nyambura mwari wa Musha. Tukebariria na ripoti cito ni ati thirikari riu ni ambiririe mihango ya kumomora nyumba kana ifada iria cirugametie waki wa barabara thiini wa gicagi kia Deep Sea mwena wa Westlands Parklands guku mucii munene wa Nairobi. No na kuhana oro uguo borithi ni mahinyiriirio gukorwo makihuthira gasi ya kuruta maithori kuharagania aikari a gicagi kia Deep Sea na aria mahutitio ni umomori uyu na aria mekurunganaga thiini wa mihango iria irathie na mbere. Mwena wake commissioner wa kaunti ya Nairobi uri wikaine ta James Kianda ni araneirie na aikari aya na mera ati mateta mao ni megukorwo magithikiririo no wa bata muno ni waki wa barabara ino. Nasikia group 1 walilipangwa lakini hii group nyingine nasikia hatujalipo. Mimi sijaipata pesa. Unajua hata ningekuwa nimepata ningejipanga na niende mahali pengine. Sasa hata hii ya notice ndio inaniuma sana. Wangetuambia tujitayarishe, at least mtu angejipanga. Sasa hawajatuambia, hata notice peke yake wangetuambia. Juu sasa mimi nilikuwa natumia hapa chakula, watoto school fees, kila kitu. Sasa mali yangu imeenda hivyo, sina chochote. Na huyu ni mtoto mdogo na niko na wengine 3. Sasa nitawapeleka wapi? Wameadhiriwa hapa saa hii ni 647. 647 hawakufikiwa na kura mara ya kwanza. Wameandikwa kura wako na hiyo list. Na sisi hatukutaka kupesa kwa sababu watu wa kwanza walipatiwa 1500 na sisi tukasema 1500 haitatufaidi. Sisi hii serikali tuhamishe tuweke tu mahali fulani. Tumetafuta shamba na kura. Sio shamba moja. Tumebeba ile bima inatakana kwa shamba, tumeweka kwa ofisi ya kura. Sina ngojeo tuitwe. Na chini pesa sisi hatuta 1500 dadangu. Utaenda nayo wapi? Kupata nafasi ya kufungua barabara zetu, wananchi watuunge mkono tuweze kufungua barabara ndio tufikishe maendeleo karibu na mwananchi. Kwa hivyo barabara hii iliweza kufanywa vile mmeiona ikafika hapa. Na upande ule mwingine ikafika mwisho upande ule. Lakini kukawa kuna kukosa kuelewana kati ya serikali na wale wakaaji wa kijiji hiki. Na tukazungumza na kwa ukweli wale ambao waliweza kuchaguliwa na kukaguliwa na kamati iliyokuweko zaidi ya watu 734 wakasemekana ya kwamba serikali walipe waweze kuondoka ndio barabara itengenezwe. Wakaondoka baada ya kulipa. Lakini kwa sababu zisizoeleweka kukapatikana na wengine ambao walijaribu kurudi ndani.
Tugithie na mbere kamiti ya mihaka na ithurano guku bururi-ini IEBC ni yuritie bunge gwika mituki anagetha kuhitukia mitaratara yothe ya watho ikonainie na githurano kia mwaka ukite aniguo kumahe ihinda riega ria kwihariria nundu wa githurano kinene kia mwaka turorete. Muikariri giti wa kamiti no Wafula Chebukati augite ati maratanya bunge ni gukorwo irikitie wira wayo uikinyeria ni muthia wa mwaka uyu na maya mathigithiaga na mbere kamiti ya kumurika ithurano thiini wa ruhonge rwa magoti ni yugite ati ni hariirie wega ukamurika macira mothe na maria makaumana na githurano kinene kia mwaka ukite guku mathiite na mbere na guthomithia majaji njira citiganite cia kumahotithia kumurika macira maria makeyumiria na thiini wa ithurano icio na njira ya naihenya. Moro wa Gunya ni uratutamburukiria ici. Kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini ni thiite na mbere gutabania mihango itiganite ari meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ matuko magĩthiĩ na mbere gũtiroka gũkũ magĩtanya gũkorwo meharĩirie wega gũgakinyanĩria gĩthurano kĩa uma na waragania. Umuthi kamiti ĩno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na kamiti cia ũkinyanĩria cia ciama cia kĩũteti kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ahũthĩrire mweke ũyũ gũthingata bunge kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho na ĩrĩa ĩrongoreirio kũmahotithia gũtabania gĩthurano kĩrĩ na uma na waragania na gĩtarĩ na mĩhingo yothe ya kĩwatho. We have done some bills which we submitted to Parliament and a report also on the proposed areas of legal reform, and we are hoping that we shall continue engaging Parliament with a view to having some of these reforms in place. We are already late in the day, but we hope latest by December this year, if there are any reforms, then they should be in place before we get into next year's election mode. Chebukati ningĩ nĩ oretie ciama cia kĩũteti ikorwo ineanĩte mendekithia mao megiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gũgĩkinyeria mũthia wa mwaka ũyũ. Gũkũ ningĩ yanĩrĩire mũbango wa gũcenjia tarĩki ya gũcabithia tarĩki ya gĩthurano kĩnene ngathĩti-inĩ ya thirikari kuma tarĩki 14 mweri wa ĩtatũ nginya tarĩki 9 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Now the commission has now changed the date for gazettement of the general election, which was initially to be done on the 14th of March 2022. We have brought it forward to 19th of January 2022 so that this gives enough time for political parties to conduct their party primaries, resolve the resolution of intra-party disputes, and submission of names of candidates after the party primaries to the Commission latest 26th of May 2022. Yes. So when maya nĩ orĩire kamĩtĩ ya ithurano rũhonge-inĩ rwa magoti rugĩte nĩ rwĩharĩirie wega gũgathikĩrĩria macira mothe makeyumĩria thutha wa gĩthurano kĩnene ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo jaji wa igoti rĩa gũcokia cira Riko Mohamed Walsame na Smokin Wanjala. Majaji aya maugĩte nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gũthomithia majaji arĩa angĩ ũrĩa makang'ethanĩra na macira maya. The major part of our work starts at the hearing election petitions from the magistrates courts for MCS to the High Court to the Court of Appeal and ultimately to the Supreme Court. So therefore it's just logical to expect, given the intense nature of election contestation, Kenyans will definitely go to court. Therefore, the short answer is that we expect an increase. Hence, this continuous preparation in advance. Gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra na honge itiganĩte thirikari-inĩ majaji aya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ maya mothe magatabanio kũringana na mendekithia ma gĩgatiba. Gũkũ magĩthingata atongoria a kĩũteti gũtĩa mawatho ma ithurano. So part of the things that we are working on here is actually to try to identify the kind of resources that we will require to enable us successfully ensure that all these petitions. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura wa Gunya. Riboti ya Mwaura wa Gunya rĩu tũingĩrĩre ũteti wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ atĩ Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okereire gĩkundi kĩa atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro na arĩa monanĩtie itanya rĩao rĩa kũnyitana na nĩguo gũkang'ethanĩra nake harĩ gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ruto augĩte atĩ bata wao ũrĩa mũnene nĩ kũgunĩka o kĩũmbe ĩndĩ ti ũrĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto arĩtio hingo ya mũcemanio na arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa UDA na kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ
nĩ harĩirie wega gũkang'ethanĩra nao thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Njiko arĩ na riboti citiganĩte ciĩgiĩ ũteti ũrĩa watinda ũkĩĩgario ũmũthĩ. Thikũ ĩmwe thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro kũgĩa na gĩikaro hĩndĩ ya igongona rĩa kĩama gĩa KANũ rĩa gũkindĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Gideon Moi ta mũhũranĩri wa ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩokĩrĩire ũnyitanĩri ũyũ wao, akiuga ũrongoreirie kũguna atongoria kĩũmbe ĩndĩ ti mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ta ũrĩa we akoretwo arongoreirie. It's them who want to prioritize changing the constitution. We want to prioritize changing the economy. It is them who want to prioritize sharing power. We want to prioritize empowerment of every business and every farmer. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũrĩkĩtie kwĩyarĩra gatagatĩ ka arĩa marenda gũteithia mũingĩ wa bũrũri na arĩa marenda kwĩguna o kĩũmbe, kũrĩa ateanĩirie rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩhinyĩrĩirie andũ othe marahũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria gũkorwo na ndigiri, akiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo arĩ gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya gĩthomo. Only 1% of Kenyans have a degree. It is not fair to limit the leadership of Kenya into only 1% of the population. It is not a requirement that you have a degree in political science. It is just any degree. So which means it is not a qualification. So it's just an impediment, you know. Ũngĩ nakuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa maũndũ marĩa atongoria magekĩra a Kenya mathurwo, ĩrĩ tu wa gũcũngĩrĩria ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Odinga arĩtie thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa ngari 3 cia gũtabania kambĩini cia gĩthurano kĩnene na iria irĩ na nginya mĩtambo ya kĩrĩu ya ũmemerekia kuma kũrĩ ahũri biacara erĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We are now in the midst of elections and there is need to reach out to people to communicate and talk to them clearly, and therefore this donation is not something that we take for granted. Maya mokĩte rĩrĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a yanĩrĩire mũbango wa kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho mbere ya kũrĩkĩrĩria itĩna rĩayo rĩa wathani mwaka ũkĩte, gũkũ ĩgĩtanya kũrongoreria mawatho marĩa mekũguna mũingĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene. Hena ũrĩmi ũrĩa ũkĩte rĩu wa organic farming, ũcio naguo nĩ tũkwenda gwĩkĩrĩra hinya mũno tondũ mabũrũri ma Rũraya nĩ marathiĩ na mbere makĩrega indo iria cirahandwo kana cirakũrio na chemicals. Nakĩo gĩkundi kĩa atumia arĩa mahũranĩire iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtetetie ũtongoria wa kĩama kĩu kumana na ũrĩa gĩtabanĩtie wamũrani wakĩo iturwa-inĩ citiganĩte, makiuga watho ndwarũmĩrĩirwo wega gũkũ makĩenda kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo kũmũrĩka maũndũ maya ũndũ ũmwe na mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tutanathiĩ ũhoro wa 2022 ta atumia tuge atĩrĩrĩ, let's be genuine, let's be fair. Reke tũkahe itĩ andũ arĩa marutire wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩtaũ mũriũ wa Wanjikũ no gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩria gũkũ gwa television ya Kameme TV. Ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1, ona kana gwa 21182. Ndona ndũmĩrĩri nĩ ciambĩtie kũingĩra ũranjĩra wĩkũ hwainĩ waku hana atĩa. Twambe tũikĩrie oro hanini tũracoka. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Unaweza pia jishindia milioni 30 katika Daily Jackpot na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwalimu makwa nagwo John Ng'ang'a na gũkũ nĩ Marindi kwa dhahabu na gũkĩte confirm
plot number yakwa ya plot ira ngurite na ni weno 343 yangu ninunua 50. Sasa zinazidi kupanda, sasa zimefika 80 na mimi pia hii kuna zingine ziko pale sinataka wanataka kukatakata, ninataka kunyakua ingine hapo. Kwa hivyo ndugu yangu, kuja kabla haijaisha na utabarikiwa. God bless you. Nufaika na dhahabu leo. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa Tatua Tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Gũkũ nĩguo mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Jane. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. no kwa ndagĩka ĩno tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ.
Tugacoga muhera hanini muriro wa Kameme TV ni undu wa kimitambo hanini ni guthiete thi no ni twacokereria ndiramenyithio riu twi sawa na no tuthie na mbere na mohoro maitu thengio ni undu wa ukiririria waku. Maabitha eri a borithi cia muhohio riu marahonia nguraro cia rithathi na u ni thutha wa gutharikirwo mari kuria mwena wa Ormoran county-ini ya Laikipia. Marathie na mbere na kuhonia nguraro ici thibitari-ini wa Nyahururu na marakorirwo magitharikirwo thukuru-ini wa Tumaini. Robert Lopem na murunawe Charles Rokori maragire na nguraro cia nda rondo mwe na maguru guku abitha munene wa urigitani thibitari-ini uyu wa Nyahururu akiuga eri aya matire hatikaine kuria maratharikirwo ni aici mahiu aria makoretwo makiagagia aikari a Laikipia. Ugitiri no uthiete na mbere na gutharara mwena wa Ormoran kaunti-ini ya Laikipia thutha wa maabitha eri a borithi cia muhohio kurathwo na kugurario uru ni ekinaĩ aria mauma na matharaita. Maabitha aya ni amwe aria maratwaritwo ni thirikari mwena ucio kurangira mathukuru giko giki ikihanika thukuru-ini wa muthingi wa Tumaini uria uri kilomita 2 kuma tauni-ini ya Ormoran. The two gentlemen from Ormoran who are police reservists, they were involved in a shootout. They were evacuated and brought to us for stabilization. One of them had sustained an injury to the pelvis with an exit through the abdomen. Ide ya tharikira ino umwe wa maabitha acio Robert Lopem ni ageire na nguraro cia nda nake murunawe Charles Rokori agia na nguraro cia iru. Aya eri magithie na mbere na kurigitwo thibitari-ini munene wa Nyahururu. Mimi nilipata jeraha hapa tu mguu. Mwenzangu alipata jeraha hapa kwa mkono, kwa tumbo na kwa mguu. Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo birthday, hiyo bunduki zote ndio wametupiga na walikuwa wametuacha paka tukakaribia sana. Kuringana na Charles Rokori, mauma mihango-ini ya kugacirithia ugitiri thukuru-ini ucio hindi iria gikundi kia andu ana aria megwithaite na mishinga maumirire kuma mugunda-ini wa mbembe na kumatharikira. Tukifika tu tukiwa kiwanja ya shule ya Tumaini, kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia, katupiga basi nyingine, sasa katusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu. Sasa nikapiga tukijifuruta tu kwa chini tu. Tukijifuruta tayari nimeumia, ule ameumia. Kapiga sasa ndio tukasikia wamenyamazia yao. Sasa tukajifuruta tukafika mahali tukaingia kwa kichaka. Maabitha aya ni moretie thirikari igathike mitaratara iri na unyitaniri wa maabitha othe a borithi niguo kuhurana na ito ici. Serikali tu iamke ifanye kazi ndio watu wapate amani, kwa sababu bila kazi hakuna amani itapatikana. Mwena-ini wake Dagitari Felix Masongo ni ugire umwe wa maabitha atwarirwo thibitari-ini uyu ari hatikaine kuria arathie na mbere na gutangikirwo. He was in a critical state, but at the moment we've managed to stabilize him and he's currently undergoing surgical exploration. The other gentleman had sustained a bullet injury through the right knee and is currently recuperating with us. Agikira ndeto eno mukode munini wa county commissioner wa Kirima John Orata ni augire ekinaya ya methareire runyanjara-ini rwa Laikipia Nature Conservancy thutha wa gutavania tharikira ino. Tharikira ino yukite muthenya umwe thutha wa abitha wa KDF kuragwo na kugurario uru ni ekinaĩ aya hindi iria arari virigiceni-ini. Giribotera Kameme TV jitagwo wa Ngogi. Tugithie na mbere, arimi a mahiũ kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru riu merekeire kuoya moko mao iguru na une kurumirira thogora wa iguru wa urimi rondo umwe na bei ya irio cia mahiũ ikiongerereka o muthenya. Arimi aya riu ni matetete ni undu wa kwaga umithio wira-ini uyu kuona naguo thogora wa magetha mao ona thutha wa wira muritu nduri urongerereka ona kindu. Ngina wa Ndurwa niwe uhaririirie riboti ino.
Samuel Wainaina nĩ mũrĩmi wa mahiũ kuma itora rĩa Lanet kaunti ya Nakuru. Ona arĩ na rũru rwa ng'ombe cia iria, aratarĩria atĩ ica ikuhĩ ũrĩmi ũyũ ndũkoretwo ũkĩmũhe umithio o wothe kumana na gharama ya igũrũ ya irio cia mahiũ. Nyasi yenyewe ile tunanunua ya kulisha ng'ombe, bale moja siku hizi iko 200 shillings. That's about 60% rice. Na bei ya maziwa haibadiliki, ni ile tu. Ũkunderu wa mĩgũnda ya kũrĩithia ũcũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũtigwo na kĩbarũa kĩritũ, kuona o mũthenya no mũhaka mahonie mahiũ. Kuna mambo mengine ya ng'ombe ili iweze kutoa maziwa. Kuna veterinary care, kuna mambo kama spraying and all that kind of management practices. Unakuta hii biashara imekuwa chini sana. Mateta o tamaya magĩcokera kuma kũrĩ Akinyi, mũrĩithia wa ngũkũ cia matumbĩ. Kuanzia last year mwisho, kwa sababu kutoka hiyo wakati mpaka saizi naweza sema ni kama prices za chakula ya kuku imepanda na almost 1,000 shillings. Akinyi arauga thĩna wao wĩhĩrĩirio nĩ broka cia wendia wa matumbĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi aingĩ. Bei ya mayai ndio inatuchanganya kidogo, kwa sababu pia kuna brokers hapo katikati wenye ni kama sasa hao ndo wana control bei ya mayai. Sasa ile sisi wakulima wenyewe ndio tunafaa tujikontrolie bei, kwa sababu sisi ndio tunajua uchungu ya kulea kuku. Arĩmi aya maugĩte kwambatĩrio kwa thogora wa maguta gũcenjetie bei ya indo nyingĩ iria ihũthagĩrwo nĩ arĩmi o mũthenya, makiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari kũnyihia thogora wa indo ngũrani iria ihũthĩkaga harĩ gũthondeka irio cia mahiũ. Ningesihi serikali iweze kusubsidize kilimo cha ng'ombe katika nchi yetu. Serikali ijaribu kutufikiria sisi wakulima, sio wakulima wa kuku peke yake, lakini wakulima wote, kwa sababu kazi za kuandikwa nazo zimekuwa kidogo. Elizabeth Muthoni nĩ mwendia wa dawa cia ũrĩmi na mahiũ. Aratarĩria ũrĩa maũndũ macenjetie ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Hali ya ununuaji wa chakula imeenda chini sana. Ukilinganisha na wiki mbili zimepita ama mwezi uliopita, uuzaji umekuwa chini sana. Na hii imekuwa ngumu sana kwetu. Ota arĩmi aya, Muthoni nĩorĩtie thirikari gũcaĩra arĩmi na onjoria, kuona nĩo manyitĩrĩire hanene ũthii wa na mbere wa bũrũri. Na kama ni pia hali ya raw materials, hiyo pia imechangia katika kuongezwa kwa bei. So tunaomba serikali iangalie hali ya raw materials, na ingewezekana viwanda zenye zilikuwa zinakuza kama cotton seed cake, sunflower, hizo zote iweze kuamshwa na ili tuweze kupata hizo vitu katika nchi yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Na nĩma athĩni kana arĩmi mena mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa irio icio wathiĩ icagi-inĩ no wĩigue ndeto ĩyo. Thaa ici ũguo ndĩrenda tũikĩrie horo rĩngĩ hanini gũkũ gwa television ya Kameme TV. Watinda kũ, watinda ũgĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Andũ nĩ maingĩrire nyũmba, nyandĩkĩra njĩra citũ ciothe nĩ hingũre, no kwa ndagĩka ĩno tũguthũke kũrĩa thoko. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya.
Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ buroti-inĩ icirĩ nĩ bo thitima rĩ ĩno nĩ ibasi rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya naguo thogora rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Rũirũ Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's been beaten. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Unaweza pia jishindia milioni 30 katika Daily Jackpot na zawadi nyingine nyingi kila Jumamosi. Si hayo tu, unaweza jishindia a brand new pickup. Chagua namba zako 6 za bahati upate nafasi ya kujishindia hadi mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV, au cheza kupitia mylottokenya.co.ke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakũgeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Aya ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano. Miena na gatege gaka koyaga mbica kari iguru. Arĩa na gĩkinya hau tukiuge atĩa o mũndũ kaihũna kwao. Twacokereria nĩ mũtambũrũko wa mohoro ma Karavation wendete ya Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkirĩrĩria na gũtwarana hamwe naniĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na tũcoke na riboti ya kĩeha haha. Na tũgũcoka na riboti ya kĩeha haha kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, na kũrĩa kĩeha na maithori nĩ cigũmĩire bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kayole Matopeni gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa ciana igĩrĩ, mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na ũcio ũngĩ wa mĩaka 3.5 gũkorwo makuĩrĩire itangi-inĩ rĩa maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete njĩtũkano gatagatĩ ga bamĩrĩ ĩno. Ithe wa ciana ici akiuga atĩ nyina nĩwe kana agĩkũĩra nyina nĩwe ũragerire ngero ĩno, na akiuga atĩ ona gwa kahinda ka thikũ nini hĩtũku nĩ ageretie kwĩyũraga. Rĩu kĩriga nĩ gĩtirĩ kĩramenyekana wega ũrĩa ciana ici cirakuire. Gĩtawa wa Njikũ na riboti makĩria. Ruo rwa mwana ũrĩa ũrũĩ nĩ mũciari no mwena wa Kayole Matopeni gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ gũtuthũkĩte njatũkano thutha wa mũthuri ũmwe gũkuruhania mũtumia wake na gĩkuũ kĩriga gĩa ciana ciake igĩrĩ cia kahĩĩ na kairĩtu itangi-inĩ rĩa maĩ. Ũhoro nĩ mũritũ mũno na wĩna kĩriga tondũ he maũndũ makinya makarigithia mũndũ. Peter Nderitu ũrĩa nĩ ndereba wa marori atarĩirie we aumagarire mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku gũthiĩ mwena wa Athi River, no mũthĩ wa Jumamothi akĩhũrĩrwo thimũ ĩrĩa yamũhahũrire. Ũrĩa ndoririe rĩ nĩ kazini ya mũtumia na ũrĩa wahũrĩire thimũ. Ngĩmũria ũhoro ũcio waria na wama, akĩnjĩra githĩ ndũrĩ kahĩĩ na kairĩtu. Ngĩmwĩra
Kijira ciana icio itireho cie mamaruce rikuo turi Mathiriva Nderitu agikinya mwena wa Kayole na mukwa mwagitwara borithi-inĩ wa Kayole gukinyira makiria riboti ĩgiĩ ciana ciake no thabarĩ yake ya gwetha kĩhoto ĩkĩambĩrĩria gũtumuma. Gwatuĩka ciana ciikirie maĩ-inĩ spadamu-inĩ o gwatuĩka ciana nĩ ũiku ciikirio maĩ-inĩ rĩuka mamaruce tũgĩconfirm ciana tũkĩona nĩci no ndingĩhota gũtarĩria zaidi ya Nderitu atarĩirie akiuma gwake nĩ mahĩtanĩtie na akahithũria wiki igĩrĩ hĩtũku mũtumia wake Ann Kawĩra nĩ ageretie kwĩruta muoyo mbere ya ciana. Twĩ haha nja na njirani o ũyũ njirani tũkĩaria andũ nĩ marangagia nĩ mũkayũrũko wa ciana tũiguire tũgĩkinya njirani nĩ wathire gĩcurũkia kambere ĩcurĩtie na no mwena-inĩ wake Kawĩra nĩ areganĩte na ndeto ĩno ona gũtuĩka arĩa maikaranagia nake na arĩa mamũhonokirie nĩ mekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Alipigiwa simu na mama mwingine. Huyu msichana wangu mkubwa nikamwambia sitakubali baba aende. Kwa hivyo kwa hii nyumba yangu hata kama ni hiyo ilikuwa ile kitambaa ya kujifunga kichwa. Singejitoa uhai, ningejitoa kwa nini? Ni ile napenda mume wangu. Na vile alirudi tulikaa na tukaendelea na mambo yetu. Itangĩrĩra rĩa mũigana wa rita 500 nĩro rĩrerĩkana ciana ici cia mĩaka 5 na 3.5 neho ciakwĩrĩire gũkĩrĩkana ciageragia gũtaha maĩ cigĩthaka. Njirani nĩ yauga arĩ na ciana icio rũcinĩ hacokia hagĩthiĩ ciana ici tondũ nginya twarũthĩria harĩa gatangi-inĩ karĩa gwatuĩka ciana ici ciaingĩrire hathĩ hana mũtũngi wa rita 20 na mwana ũcio ona ndanagerie kũmwĩra agerie kuoya kĩbũyũ kĩa ita ithano peke yake nĩ kĩaremire mũtũngi ũcio wathiĩte atĩa ucio naguo nĩ ũndũ ũrĩa ũrarigithia. Yekanga hapo hivyo unaona na iweka hapo nikichotelea maji na hiyo kibuyu naeka hapo na ingine naeka hapo. Lakini hapo kuna mtungi inakuanga hapo ya maji. Hizo zote zinakuanga kando pande ile. Nĩ ũndũ wa kĩrũgamo gĩa ciana ici, Nderitu famĩlĩ yake na arĩa mariganĩtie magĩkĩrĩra nganja marĩ na ũhoti wa kwĩikia makĩũria borithi meke ũthuthuria bara nginya gũcokia ciũria iria citarĩ na anja. Cio ciana icio itingĩhota kwĩikia ho kana kũrũgama kĩrĩa ciĩke atĩ na ciarĩ igĩrĩ. Wa mbere rĩ agwa rĩ agire wake agire kuga mbu nigetha ũyũ ũngĩ oke oko nĩ ũndũ wake. Borithi nĩ wena rũthingo rwa borithi maraikara haha no ciana nĩ arogota ciĩguo handũ athiĩ harĩa borithi thĩinĩ auge ciana ciakwa ikuĩrĩire haha ĩ nĩwe warutĩire ciana maĩ-inĩ itangi-inĩ agĩkua na nduthi akirehe gũkũ ciĩguo. Mtoto wa kisingi kwa maji anafaa kuwa amekunywa nini? Maji hata ukifinya hivi anatoka maji. Sasa au kama mtoto anaweza toka chai kama ameingia kwa maji. Mwena-inĩ wake Kawĩra ũrĩa nĩ nyina wa ciana ici anyitĩrĩire ũyũ warĩ mũtino ũrĩa wahanĩkire etoro. Venye sasa alitolewa mimi nilikuwa nadhani ni mtoto mmoja tu. Tukaenda na wao huko Mamaruze. Kufika Mamaruze tukakaa ndio nikaambiwa na daktari nimepoteza watoto wangu. Nĩguo kũhithũkia kĩrĩa gĩacũngĩrĩire ikuũ ici, abitha a rũhonge rwa ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI mwena wa Kayole matongoretio nĩ DCI John Marwa nĩ maratabanire postmortem mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ wa Mamaruze. It is alleged that it was asphyxia due to the presumed drowning, wet drowning. That's the cause of death at the moment. No maumĩrĩra maya nĩ marekĩrĩirwo nganja nĩ famĩlĩ ya Nderitu thutha wa kwaga gũkuruhanio na kuga nĩ marenda gũthakĩrwo karata. Na niĩ nĩ ngũbataire kũrũgamĩrĩra gĩko postmortem na mũthuri ũyũ wa sister yakwa. Hĩndĩ ĩrutirwo tuona nĩ weno no kũingatwo tũingatirwo nja twerona tũtikũrũgamĩrĩra atĩ ũcio arũgamĩrĩra na nĩ mũndũ ũtarĩ wa famĩlĩ tũtoĩ. No resort cia postmortem tukaneo after mathiko atũrotĩtũreka atĩ twĩna ngucanio. Nĩguo kũhithũria ikuũ ici nĩ mũtino kana nĩ ũragani, DCI wa Kayole nĩ athĩte ithe wa ciana na aira meyumĩrie na postmortem ĩgĩkorwo ĩgĩkwo mĩena yothe ĩgĩkuruhanio. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti ya kĩeha mũno ciana mwana wa gũkorwo wa mĩaka 5 gũtirĩ ũndũ oĩ, mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ oĩ ona ũmwe. Haya,
Bunge ya bururi ni hoetwo gukorwo ikigathika mawatho na maria megukorwo magigitira atwarithia a nduthi kumana na gutahagwo ni honge cia kuheana ngombo, kuona maciaro ma ngombo ici makoragwo mari iguru muno ukiringithania kana kuringana na atongoria atwarithia a boda boda kuma kwa uria kaunti-ini ya Embu aria mekwaragia muthenya wa umuthi mucemanio-ini wa kwaririria mitaratara ya guteithiriria andu a boda boda na maugite ati atwarithia a boda boda ingi makoragwo moete ngombo ici makirigiriria gutahwo na uguo makoria thirikari ikorwo ikimagitira. Dennis Fudi akoragwo Embu thiku ciothe. Bunge ya bururi ni voete gukathika mawatho maria megukorwo makigitira nje cia nduthi kumana na mvunge cia mikovo ya vikiviki cia boda boda ni gukorwa maciaro ma mikovo eno maiguru muno. Kuringana na atongoria nje cia nduthi kuma kaunti ya Embu aria makoragia magikarori gia kumbika mitaratara ya kumate mitugo miega sektari eno maugite atwarithia ingi aria makoragwo mocete ngombo ino marikagiriria gutavwa nduthi ciao maremwe ni kumiriva ya kwira national government and more so my MPs around my parliament, national parliament, make sure taxation iria yo tumite boda boda ituikanisia kumaga ngiri gana ria 20 ni acokua nthi nigetha cioke manageable levels at least 70,000 80,000 that is okay. No ndeto cia kuguraga pikipiki 120,000 from 50,000 is quite oppressive. Niguo kuona ni maratherema na wira wa boda boda atongoria aya ni mampikite mawatho maria makuthiria utumiri wa mandawa ma kulevya gatagatiri kao niguo kunyithia mitino ya barabara iria yumanaga na urevi. Ndoria maroka gutwara vikiviki me arevi na andu aria marakorwa ni andu a kuthie kuvivia ngari na kuthie kuriva matereva ngari aria marameka accident. Ona tuwe ni twikaga accident na uti mundu ma nyomba agwite athiete gwika accident. Ko ningi voya matereva yetu no ni bise percentage iria ivonene ni andu aria mese kurumiriria watho. Ndairo wa boda wakorwo fresh by fresh direnda kumini ndunywete madawa ndunywete njohi kana iria to kubero nigetha ukahota kuruta wira na njira iria batie utekwe make accident kana gutuma mundu uria rakua age accident. Kunumirira kuongerereka gwa ciko cia atwarithia nduthi cia kuvivia ngari kavindari karia kuonekana mitino atongoria aya nimetikaniritie aria makagwatanithio na ciko ino makarenganagirwa kwi maabitha borithi niguo mocirwe makinya ma kiwatho. Murugu wothe akavecaga mwana wa cukuru kivikivi yake kana boda boda yake athie gatwarithia express ire taru cukuru mbinge mundu cio tuwe turaugire tuta atwarithia boda boda tutikamwitira thigari ni tutugocaga kivikivio tukamenyita tukamikira nyororo ikathiria vo muthenya mugima mwene kivikivi tukamwera esere kivikivio ivoe na condition tumuvete tuta atongoria a boda boda. Kikomano giki giukite mithenya minini muva commissioner wa gitaro kia rathuro ya bururi kuvecana mukano wa mithenya 10 gwa atwarithia nduthi gukorwa makivingia maundu mavata maria mai mawathori ma barabara. Dennis Fundi, Kameme TV, ni kaunti ya Embu. Makauntere ya Embu, Dennis Fudi na ripoti hiyo na nema kivesweli kuveswa ni kuheo mukana haya andra hamenya Embu Fudi. Minister wa githomo Professor George Magoha no athiete na mbere na kunyitia murugamo wake wa akiuga ati thirikari ndikugwagwa ri gutwarithia na mbere mutaratara mweru wa githomo guku bururi-ini wa CBC na TVET ona thengia wa gukorwo tungitio regani munene ni andu kiumbe oro ndumwe na ikundi citiganite guku bururi-ini. Magoha ekwaragia umuthi hingo yake hinguro gia thukuru wa moko wa Nyandarua na uria uri mwena wa Oljorok kuria kaunti-ini ya Nyandarua toria Francis Mwangi wa wawira aratutamburukia. Thukuru uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere kwa ihinda iraihu ndi thirikari ndikoretwo ikiwikirira na njira nene undu uria umicungereirie gwikururia na gikiro kinene. Indi riu thukuru uyu ni utanyite gukorwo kiarahuka na gikiro kinene na kuria umuthi wambatiririo gikiro mihango iria itongorirwo ni Minister wa githomo Professor George Magoha. Kwambatirio gwa gikiro kia thukuru uyu ni undu gukorwo kimiarahura na njira nene indi ona kuria uguo atongoria maroiga no ugumirwo ni mathina matiganite maria mangienda makorwo makirorwo na kinyi. Minister Magoha ni atugiritie urugamiriri wa thukuru uyu ni undu wa waragania hari muhuthirire wa kigina kiria thukuru uyu wamukirite kuma kuri thirikari akiongerera na kuga ni makuongerera kigina kiingi makiria. Since the president is interested in this institution, we must and we shall provide money and ensure that the building that has been started is completed, and that one that we are seeing completed. Please, and I also want to thank the county government
for working with us because you took over all the others. So that if I want to hire, or if a child wants to start his own, he knows what to do. Ihinda-inĩ o rĩu Magoha nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC akiuga nĩ ũraguna na muoroto waguo nĩ gũtigĩrĩra ũũgĩ wa mũrutwo nĩ waramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. What is happening is that you may give so many people certificates to go out with, and then they are not employable. The president wants us to unskill these people. That's why we have even changed the syllabus to be called CBET. So we must be training for our own employment. Don't train to be unemployed. That's what the former curriculum used to do. You produced graduates who can do nothing unless you belong to the first 10%. Mwena-inĩ wake Gavana Francis Kameme nĩ acokeirie ngatho thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtacũkia ikinya rĩrĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũkwarahũra ikĩro cia gĩthomo na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Unless the minister supports, even in terms of moving the gazette notice or the cabinet memo. So that's why we want to appreciate Professor Magoha for that support, the support you are giving to the president in improving quality of education across the country and also in Nyandarua County. Oho ningĩ Kameme nĩ orĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũiga kĩgĩna kĩngĩ nĩguo kũhotithia thukuru ĩno kũgũra indo itiganĩte cia gũthomithia arutwo, akiongerera na kuga nĩ thirikari ya kaunti ndĩgũtigwo na thutha harĩ kũheana ũteithio wayo. Pesa mingi zaidi tujenge hizo mahostel, tuweke hizo infrastructure. If you can increase the capitation for this university, ongeze pesa mingi zaidi ije hapa. Mimi nitashikia kama county governor, will support you, we work with you, we work with the chairman and the principal here and the management tuone kwamba whatever the county needs to do to make sure this national polytechnic becomes a center of excellence, I will be able to support and we shall proceed. You can get my assurance. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thegio Mwangi wa Wawira, tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Optiven nayo nĩ ĩrugĩrĩtie gĩcindano kũrĩ andũ arĩa magũraga mĩgũnda na kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya mĩhang'o ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno George Waciũri augĩte imwe cia iheo iria cikwĩhotanĩrwo nĩ airtime ĩrĩa nĩ ya ngiri ĩmwe oro mũthenya, ngari mĩthemba ĩrĩ oro kiumia, ũndũ ũmwe na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ngari mũthemba wa Mercedes C18. Muthi ni muthenya munene tondu ni hitwo guthuthuraga campaign ino tureta furahia na Optiven, na campaign ino turauga ati turenda ateja aitu onao mwaka ugithie guthira onao matheke onao masmile tondu campaign ino iratangeti andu aria marihaga thini wa marihaga broti Optiven na mariho makahora kahora wariha 10,000 ugakona entry imwe wariha 500 ugakorwo na entry 50 ati ni ukuingira thiini wa draw ino na no uhote gucinda kindu kana kiheo, na draw ino igukorwo na indo itiganite. Draw ino ina airtime o muthenya ni turiheaga andu magacinda airtime ya 1,000 andu maiganona o wiki kuri andu marecindaga holidays, yani ugathie holiday kuria ugaikara ta mutari, you know, na turathondeka holiday andu eri no ko couple kana significant others, na o mweri kuri mundu uricindaga mutoka. Can you imagine thini wa draw ino no ucinde mutoka wa Toyota Passo, kana no ucinde mutoka wetagwo Toyota Vitz, kana no ucinde iretagwo machine itagwo Mercedes Benz. Ati thini waikira thini wa draw ni tuga rĩngĩ no arĩa 500 ukaikira thini wa draw wina entry 50 ni ukuhota gucinda Mercedes Benz C180 neno igacindanirwo December 31 na we uri hau uri customer Optiven kana utuike customer Optiven no uhote gucinda iheo ici. Aya, thegio na mwiriro Kameme TV thaa ici uguo ndĩrenda tuikirie horo rĩngĩ coke kũrĩa marigiti. Mohoro maitũ matirĩ marathira, no tũgũthiĩ na mbere na mohoro ma Kameme TV tũgĩcokereria iharo-inĩ gũikarĩte atĩa.